ni mũteithio wakwa Simba gĩthima kĩũrĩa ũrĩmwo ũnyendete Simba gĩthima kĩũrĩa ũrĩmwo ũnyendete
message kule wote la terorera. Wina metua mwana. Ike tu. Thank you Pastor Mwangisakayo nego kuona we mitambo-ini haria kamute-ini kuhana atia kuria Kirigiti.
Ashirikano wega. Thank you Pastor Mwangi Sakaya nĩ gũkorwo wĩ ũmwe watwambĩrĩria gũkorwo wĩ mĩtambo na andũ nĩ aingĩ mũno nginya kũrĩa Kameme TV Kenya Facebook. Martin Wanjan HSC andũ nĩ aingĩ mũno magatwĩrĩire kũu na ngacokia ngatho. Ndũmĩra message kwĩ namba ya 21182 niĩ rĩtwa rĩakwa ngetwo Martin Wanjan ti mũtabarĩra kana mũtabania wa tabarĩra ĩno. Ndoka na mayo manene ũguo watwona na tuoka twĩharĩirie kũgoca Ngai nginya ci hande thaa mũgwanja. Ndũkagerie kwehera hau. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ ndoka na 300 ithaa rĩrĩa mbere 300 ithaa rĩa kerĩ 300 ithaa rĩa gatatũ 300. Oho bonathi ya 20 ithaa rĩrĩa mbere andũ 20 bonathi. Andũ ithaa rĩu rĩngĩ 20 bonathi. Ithaa rĩu rĩngĩ 20 bonathi. Ũguo nĩ kuga geria mũnyaka ũyũ wĩ paybill number ya 507090. Geria mũnyaka ũyũ wĩ paybill number ya 507090 account nĩ K maita maingĩ nigetha ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra rĩrĩ rĩa mbere. Ngutumire ciringi 300 na nguhurire thimu nguri wi mwena uriku. Paybill number ni ndacokera ni 507090 account ni K. Ndukindumira maita maingĩ kinya cie hande haria thaa mũgwanja ngukorwo ngiheana 300 mundu umwe njoke nengererie andu 20 etabonathi thini wa tabarĩra-inĩ ya Kameme TV muthingi wa ruri. Thank you Willy wa Njeri kuma kuria Kenyatta Farm kuria kihio mwiri. Thank you my brother Keva Kinyozi na kuona sana. Dani Mukuru na kuona sana. Pastor Mwangi Sakaya umefurahi sana. Refara wako Arimaitaita ni Arimaitaita kura Kikopi kura Girigiri kawacenjirie brother. Thank you mundu gwitwo Rafaro. Haya Shirwa Uhuru Market, thank you very much. Ibu wa Ndongo kohana ate kuma by Baska Markis wakija tuko tune sana. Jennifer mama Kevin wakijira hey Martin wa Janet umuthi anga ni kwanyoroka guikarete oguo na maundu mahana oguo thini wa Kameme TV muthingi wa ruri. Gwiraga oro muthenya nie Martin wa Janet no nginyaga kurehera maundu meru nigetha gakĩigua ati haria uri thini wa tabarĩra ino ya kesha maundu ni mega. Ithaa rĩrĩa mbere twina ithagumia kana twina muhunjia wa gutuhingurira tabarĩra ino ikara hau ni egukorwo agiuka haha na ithaa rĩa kerĩ twina ndungata egukorwo ikirikia tabarĩra ino. Ũguo nguharĩirie maundu manene muno na ithuĩ tũgakuharĩria rwĩmbo runene muno haha kinya cie hande haria thaa mũgwanja. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũndũmĩra message namba ya 21182 Kameme TV Kenya kũrĩa Facebook share arataku othe ona page ya Martin wa Janet umashire na uguo niguo kuhana na titu wa bethi twinake na uguo niguo tugakorwo kuria rucio kuria kibereke. Yes. Kuria gwitagwo kibereke Kandara Matejagwo. Kuria gwitagwo Matejagwo Ngararia. Kuria Ngararia. Yes. Nikuo tugakorwo tukiamura ndungata ino ya Ngai igwitwo titu wa bethi kabisa. Ucio wikinya thaa thita agakorwo ni pastor titu wa bethi. Yes. Tamagithitha ici we pastor we titu Mwathani akumio. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ. Na ndĩmwĩre atĩ mũthenya nĩ twatũra tũtanyĩte. Rĩu guo wakinya. Na nĩ mũthenya wa rũciũ. Yes. Tũgĩũke kũrĩa igũthe kĩbereke. Na kĩbereke koragwo Kandara. Handũ hetagwo Ng'araria Ward. Nĩguo tũgakorwo kĩharo gĩtagwo Matejagwo Stadium. Na igongona tũkĩrĩanjie o wega thaa 4. Nigetha iture gĩoka rĩ maguta makorwo me mũci. Wow. Bwana asifiwe. Rũciũ nĩ kĩoharĩirie maũndũ manene mũno. Rũciũ nĩ harĩria maũndũ manene. Matarĩrie no mahe namba. Namba yakwa ya thimũ rĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 770 851 0720 770 851. Ndĩmũnyite ũgeni inyuothe na tũkaingĩrĩra harĩa Deroview. Twambate na njĩra ĩyo ya gũthiĩ Kangarĩ tũrathiĩ Gĩthumu. Ũhĩtũke Kahainĩ, ũhĩtũke Ng'araria, taũni ya gatatũ nĩyo ĩtagwo Kĩbereke. Ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũgoka tondũ mũthikabu nake anjĩra thaa thita rĩ nĩguo akoya rũhĩa. Mũthikabu JJ Gĩtahi nĩguo akoya rũhĩa akĩruta igongona. Na ndĩramenyithio ahunjia nĩ aingĩ magakorwo kuo. Ahunjia nĩ aingĩ mũno na aini. Yes. Uguo ahunjia na aini magakorwo maihũrĩte kũrĩa Kĩbereke ona mũmbunge witũ nĩ agakorwo kuo. Sorry. Ona mũmbunge witũ agakorwo kuo Chege wa Njuguna na MCA wa Ng'araria na MCA wa Kameme Ward. Wow. Tugakorwo na igongona-inĩ. Gacokeria mũthikabu mũrata wakwa etagwo Dr. Bishop JJ nĩ gwĩtĩkĩra gũkũnyitirĩra na gũkwamũra ũtuĩke ũmwe wa
gutungatira ruru Amen. na gukenyitirira nginya andu aria methi Amen. na aria me iguru na aria me gatagati-ini. Amina. Dr. Bishop JJ na aria arothe magakorwo me igongona-ini riu Ngai ro marathima na meke maundu mega tukanyitanira na inyui kamuiria tugaithetio ni mwari wa ithe itu haha ni njuri mweteire kuigua uyu anake aretwo u umuthi ni mwaki Apostle Job ino jamba ya Kirinya no akiona umuthi twina riri wa muhiriga wa Sara haha tukona esa chot esa there ati esa chot esa there haya niwe woiga riu reke ikare hau ni turageta ko niko kau torogeringithania ri ni tako niko riu reke ikare hau reke to niko ri karikiririe reke ikare hau haleluya karibu sana na haroka wega kari kuria akiona andu aria makenete thengio kwi Jehova ni ndoka kinya muhirika wa Ibrahimu ri ukenete biu utongoretio ni by direct etagwo Karanjari mandikite biu maraiga umuthi Martin wa turumbuia ndirona makienda kunyita kamera othe ati tutie koma ande sawa karajo hau karibu sana asante ni ngoro yakwa ni njaga ndina thayo Ngai ni anjikite wega kamenyerera amen kuria Kirinyaga andu mena thayo baba witu rakire na thayo na kuria na Ikuru ri kuria andu ingi muno manjirire muno ngugeithia nikuo uma na ndimaririkania ati na nguririkanie ati athuri aria na atumia aria mari haha ri ni ndu wa kanitha uria wa haria ri kuria furu Afuru gospel ni marenda gucoka haha nderwo ni mundu gwitwa Rose nderwo ni mundu gwitwa Jacqueline na mutungatiri ithi Karanja ciothe manjira ngugeithie muno twageithika na rucio ri ni mukageithani na moko ni ngamageithio toro rucio ni magoka kibereke ni makandehera kanyamu kana ni manjirire mena kanyamu gaku gakunyitwo mai mai mana Ikuru rucio ni ukanyua ni tondu Ngai ni mwega Ngai arogocwo amen haya ndoka tugoce now umuthi tugacokia ngatho muno titu wa bethi thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno tugacererwo nĩ mundanda tutiĩrĩgo ũũ na nĩko gaka gatagata-inĩ gaitũ rĩ nĩ gathundo umuthi nĩnjwĩte gwĩka ũũ uria menyete kuona ũũ umuthi reke tũmwĩtĩkie ndageka ũguo no nĩegwĩka hĩndĩ rwa cikari nĩ dance style njerũ no eke dancing style ũyũ njega ona mũtwe rĩ na inamie mutwe hanini karibu sana my sister haria kamera yaku nĩ ĩrĩa ũtwĩre wĩtagwo na ũraigua ta wĩ gũkũ na ũkĩnyite mafanzi maku mothe haya kĩgoco-inĩ murega eroreri othe a Kameme TV tũrĩega ona ndĩ mwega na nĩ njoketie ngatho mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ njĩtĩkaga Lois Mwangi rĩtwa rĩa wĩini kũrĩa YouTube no ũngore subscribe, like, no comment na nĩngũrathimwo na nĩngwenda ku welcome my dad and my mom maranjĩndoera kũrĩa Mũcatha na my brothers and sisters nĩndĩmwendete mafans akwa othe may God bless you tondũ nĩnjũĩ othe me tuned nginya kũrĩa TikTok akũrirwo othe tondũ ingĩtua kũmagweta ndiũĩ kana no ndĩkio mũno tamere we nĩ ũrainĩ rwĩmbo rũretwo atĩa nindĩinie rwĩmbo ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra nĩ ũtuginaranie nginyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce ngwĩna mũthĩ kaita kaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ yes nĩ inyuĩ mwĩkaga ũmwe na tũcica twaku twĩrĩ ta tũria nini ũguo mwĩkaga twĩkaga teka rĩngĩ rĩa mũico tũkarĩkĩrĩria ũguo na nĩngwenda gũtambũra my daddy ekũrĩa Naivasha nĩnjũĩ etuned mũno I salute you John Jays mena Kish wa Muthoni my top fan na my director wĩtagwo Karanja na director witũ egwĩtagwo Karanja na nĩamũgeithia anjĩra nĩ ũrĩa mwĩkaga wega mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte yes Sunday ĩno yoke okay no yũkĩte tuma gwa Tito wa Bethi asa rũciũ ima gwa Tito wa Bethi rĩu Sunday rũcinĩ rĩ ũmũrehere sisters ciaku icio igĩrĩ nona mwĩkaga ũguo tabarĩra ĩtagwo kĩ kũmatha Ngai
kumatha Ngai nĩ mũgakorwo kuo live. Yes. Nigetha tukimenya kuria mumite. Thank you. Wini ucio this Sunday iroka. This Sunday. Eno engi. Aiga muke nĩ mugoka. Nĩ tugoka mũno makĩria tu. Mwihumbĩte wega matonyo. Mapema ndio best. Aya, uyu nĩ athuka. Aya. On behalf ya mundu wetu. Sami wa drama, asante sana. Na wakiona Ngai nene oka. Uthanya mu. Good. Samki. Nikio rake maka. Basi, boro wa base. Eni. Boro wa base ndikihoreire kuhorera. Na boro wa base no warendia Saudi. Ewe muini we hau, muhunjia we hau gefatara Saudi njega ya kanitha gwaku. Wone na muthuri wetagwo boro wa base. Endagia Saudi guku Nairobi na tukirikiriria ne gutuhe namba cia thimu. Era tumenye endagiria Saudi. Hithi ti hega. Nake the teacher Mwangi, taura keyboard yo. Eka ehoririo nayo haria. Aya, the teacher Mwangi haha. Nake nĩ producer munene muno. Ena studio nene muno hari hegwitwo 44. The 44. Ambetaga B Center. Ukithie hau na rwĩmbo rũrĩa rũkaingĩria titũ rũcio. No na rũcio rĩ arĩa magakorwo page-inĩ cia Martin wa Janet na iria ingĩ igakorwo ci live nĩ magakorwo makĩigua rwĩmbo rũu rũrekondetwo nĩ mũndũ wĩtagwo the teacher Mwangi. Ũguo nawe wĩna nyĩmbo ciaku hau mũndũ wĩtwo Mwangi nĩ agũtũhe namba yake atwĩre onekagĩra kũ kana nĩ atĩa. Wow, maũndũ magakorwo marĩ mega Kame TV mũthingi wa rũrũ ithaa rĩrĩ ndĩona mũhunjia nĩ akinyĩte na andũ maingĩ mũno arĩa me mĩtambo-inĩ nginya kũrĩa Facebook ndĩrona andũ nĩ aingĩ piu magana na magana. Ngai romarathima na meke maũndũ mega. Ndamwĩra ciringi 300 ci haha 300 ci haha na ithaa rĩrĩ rĩa mbere ndinengerete mũndũ onao 300. Baby number ĩyo kũndũmĩra ciringi 99 nĩgetha ngũnengererie 300 nĩ 507090. Baby number nĩ 507090. Account nĩ K utume 99 ni nani kukumbure 300. Ohori bonus ya ciringi 20 kuri andu 20 ni mageria munyaka uyu mwageria munyaka maundu makoro mari mega gukwa Kame TV muthigi wa ruriri tuina rwimbo rumwe nayo ndungata ya Ngai yetagwo Apostle Mary kuma kuri Othaya kana Ruiru kuguo othe ni kuri ahunjagia Apostle Mary kana wa kuma kuri Ruiru haria prison ndungata ya Ngai yukaga ihumbite wega na sokete kuge mai ndakwa na thumbi tuina rwimbo rumwe akiugo ke haha nigetha tuhe kiugo kia Ngai na kerebari gatune wa kuma kuri CFF kuri Kahuro kabisa na nikuo director wako aimite Karanja aimite kou andu Akahuro kuri Murang'a Karanja robo etio na miena yothe omo kwira robo etio na miena yothe haha neho tone turirikanitwo twika Daudi na ni Jonathan twihitanire tuturie thayo turabatara thayo uthie Mwangi witu Hey!
Mutangathi twendete muno wetagwo Betty Masharia. Asante sana Betty Masharia. Samitos Motos, thank you very much. Jerry Wauji, asante sana. Reverend wa Maria mtu akuona na ne thank you muno ari othe meyumiririe kuria wa Taram kwa Reverend wa Maria kwa ina makiria mado ngirita ithatu. Thank you, thank you, thank you. Anake airetu athuri ahujia aini kwiyumiria Reverend wa Maria aja ndemucokerie ngatho inyuothe mweyumiririe na muonire jeshi uria yeyumiritie ya Wataramu hara Ruiruma na iretu arwairo na iretu arwairo na andu makihonoka kesha yari na Ngai yes reke ngwire Ngai arogocwo na bururi witu ni murathime twari haha na makihoera mbura yes
mbura yurite na yurite karithe gakongoya kwina turuwi riu turuwi twikuo reke ngwire iguru ni kuri Ngai haleluya iguru ni kuri Ngai turire mwathani turirie mbura arogocwo etawa mugaruri tutikwigathiriria no ni mane twirite mwathani o haha mwathani turirie mbura tukahoya kuma Karatina tukahoya haya ruiro wa Taramu Ngai ni munene ni aiguite kigoco giki bururi wothe mugima mbura ni roira ero murathima Reverend wa Mariamu ni wira wothe mwarutire mwina Reverend Mushoku na Bishop wa Mwea na ndukathirie ciothe cikoretwo cikihoera bururi wothe nigetha kure mbura Ngai ro marathima Reverend Evangelist wa Ngonjiri ucio ni maito witu ndiramona rio mitambo-ini ndukathirie ciothe cikoretwo cikihinga na maina OTC Reverend maina wa OTC na ngunia gekira ngunia nigetha bururi ugie thayo na kure Ngai ro marathima na meke maundu mega Nego muthiki na mbeki mutamburaga na message ni nyingi muno no mbere ya maundu mothe ri ndukere muririkania ati gwikira rugambi rwa Martin wa Janet rwimbo rwitagwo Oka umahutie mundu wana gwika uru tukamuhoere uru hoya mwathani mundu uyu ni anjikirio na mundu uyu ni abutithirie wira mundu uyu ni anumithirie mundu ni ajukire kwa rubaga ngora kwa rubaga mundu uyu ndi kwa rubaga ni ajukire ndi na ikuru igire ndaire kwa mundu nyumba na ni ngari yathuka agithia agithukia muci muna na ti makanika ate arorire ngari ukiona ni njaga muci ugithuka mundu ucio rukamutwire ira mwathani ukohutirie mundu uyu riu uguthini wa thimu-ini yaku uhihinye uria gukwerekereria hau wahihinya rugambi ruigire thiini wa thimu-ini yaku ngakena muno ni tondu umuthi mundu kuhihinya ekire rugambi ru ni ngumuhe credit gia ciringi ngiri umuthi Apostle Job turahe andu 20 ithaa riri turi atana ithaa riu ringi andu 20 acu ni andu 60 andu 60 aria megwikira rugambi ruru tumahe credit gia ciringi ngiri mbere turugaga na riwa riri riu turugaga na mbura eno tuigaga ni kwaru riu ni mbura na mbura eno ikira rugambi ruru nigetha arata aku makuhuria mamakaraigwa matu-ini maku na ni ujikiria message yu kwi namba ya 0723-328-846 na nigo ikiria credit gia ciringi ngiri 1 mwerekera wakwa ta monereria tugicokereria na Apostle Mary wa kumo haria Ruiru prison tuigwe nake niki aturehera gukwa Kame TV muthegi wa ruriri gwatukire ndithama ngari igithuka ngiraranja akinya riboti makinyire atendaire ngikenia warubaga ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki miromo yomenyo ni ithaga riega Ngai ndakuhoya ukio mahutie Nijitagwo Martin wa Janet ni nie nyinite rwimbo ruu ungienda ruingire thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya *837 *1403 ukuhihinya *837 *1403 wahihinya ndemo icio rwimbo ruru rukiingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku magakuhurira makaigua ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki ukuhihinya *837 *1403 wahihinya ukuona rwimbo ruru ruingire thiini wa thimu-ini yaku na warata aku makuhurira thimu makaigua ni murata wakwa ona ni witu turi andini imwe turi ahonoki. God bless you. Haya rwimbo ruu ruretwo ukomahutie hihinya thimu yaku ndagutariria na ni ngukunengeria credit gia ciringi ngiri 1 unjikirie message ku namba ya 0723-328-846 Peter Wagatanga thengi muno wi mitambo-ini mukurino no gubanga ki wa Methusela ithe wa Methusela kwana ithe wa Methusela gubanga wira mukurino gubanga wira Muisraeli ni gubanga wira thank you Peter Wagatanga tunakupenda sana mundu gwitwo Rahab wa muraya witu thank you my sister niko kona wi mitambo-ini muno akuri ni aingi muno aria me mitambo-ini ona angi maranjira rucio tutamania kuria kibereke gwatito wa Bethi na namba iyo ndakunengera kana yo ndagweta handu kahure namba iyo
kire ogwika ni wekira rugambi undumire message yo na ni guikiria credit ya shilingi 1000. Asante sana. Thina bena kudumira message kuna baya 21182 Kakamega TV Kenya. Guko ni gwa Kakamega TV na ndukari ithari ringi kana ithari ringi na 300 ugu harakisha kudumira shilingi na itane gwe pepe namba ya 507090 account ni K ni nani Martin wa Janet ithari tukirikiriria ngunengererie 300. Apostle Mary. Oh yeah. Apostle Mary. Guy, puru. Na we hau. Ayaya. Okay. Thank you very much. Aya. Wairimu thank you muno wekora kikopi wake jane kwega muno. Mundu gwitwo Ngura wa Thika. Asante sana gakijera ucio twigwa Tito. Thank you Ngura wa Thika. Youth Akorino gikundi kia YCF. Ni ukiwe kiu? YCF. Maririkane crusade nene hamwe na kesha ni rucio. Kabati na mithi. Welcome all. Ni ndani wake andu na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ngatua matua mega magũikara thĩinĩ